Nĩ mũthenya ũtakariganĩra nĩ amu nĩ wa kĩeha kĩingĩ na maithori maingĩ kũrĩ aciari a Kawida na aikari a Kwangĩndũ thutha wa kũrwo nĩ mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 7 ũrĩa warangirwo nĩ ngari ya thukuru wa St Augustine thutha wa kũhorokera irima-inĩ rĩrĩa rĩarĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo rĩaumanĩte na ibati gũthanga. Unfortunately, Jeremy died before I brought him here. I just brought him in a coffin of which I'm not feeling happy at all. We were planning to come this December for the Christmas holidays in Kitui with the whole family. Akiaria na ruo rũingĩ Cũe wa Kawida oigĩte mũtũrĩre wa Kawida ũrakinyirio mũico nĩ thukuru na ndereba wa ngari ĩyo kwaga ũmenyereri, akiuga nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona nĩ makoretwo moe ngari ĩyo ĩna irima no gũtirĩ ikinya marakoretwo moete. So I say my life, it will be active. Now, whom will I be preparing? Waking up at 5 a.m. daily, that was my hobby, except on Saturdays and Sundays. Akiaria hĩndĩ ya gũtongoria igongona rĩa gũcokia mwĩrĩ wa Kawida tĩri-inĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki wa Boma, Father Mutia nĩ amenereirie ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa St Augustine akiuga ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki. Na vitu tunapuuza kwa sababu hatuna uwezo, lakini tutapuuza tu kwa sababu ya maisha inaendelea tu. Unaweza ona mti kama umening'inia hapa, unasema mti yule nitakata kesho, tuna ignore tu. Kawida agũtũra ririkanĩtwo nĩ kĩyo gĩake na wathĩki mũingĩ ona ngumo nene ĩrĩa arakoretwo ahete thukuru ũyũ kũhĩtũkĩra mathako. Leo mwili wa mtoto huyu Jeremy katika kaburi hili